Kiumia kimwe thutha wa kurekererio kwa mihango ya guthurima andu 10 aria mamurirwo ni gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza niguo kunyitira iturwa cia CEC, riu andu 7 harĩa ya 10 ni maregetwo ni kamiti ya wamurani ya Mbunge ya kaunti iyo. Will as many as of a similar opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? Now the ayes have it and the motion is passed. Arĩa wamurani wa ũtanakindĩrwo ni hamwe na ũrĩa ũrendekithĩtio gũkorwo arĩ CC wa mĩgũnda Jafet Doba, ũrĩa ũrendekithĩtio gũkorwo CC wa andũ ethĩ na mĩthako Kasti Kaimuri, George Gekuda wa ũgima wa mwĩrĩ, Mũthikabu Kĩambi atheru wa maĩ, Caroline Kaferia wa ũrĩmi, James Muthomi wa barabara na Esther Njeru wa wonjoria. It is this exercise that we did as a committee of appointment where I was privileged to serve, and I can say without any fear of contradiction that we were guided by meritocracy and we vowed never to entertain a kakistocracy. Ihinda-inĩ rĩu wamũrani wa andũ atatũ nĩ ũkindĩrĩtwo, arĩa nĩ Dickson Munene ũrĩa wendekithĩtio kũnyitĩra gĩturwa gĩa CC wa motungata ma mũingĩ, wa kerĩ nĩ Joseph Thuranĩra wa gĩthomo, nake wa gatatũ nĩ Monica Gathono wa kĩgĩna. Gũteanĩrio kwa wamũrani wa andũ acio 7 rĩu gũtigĩte gavana Mwangaza na gĩbarũa gĩa gũcaria andũ angĩ arĩa magũkorwo makĩihũria mathenya mau na mũthia-inĩ mĩhango ya kwambĩka ũtongoria wa thirikari yake ĩkegucia. The few have not made it. They live to fight another day. And Mr. Speaker, I urge the Honorable Governor Kawira Mwangaza to expeditiously go and come up in another list. Let her bring the list to this Honorable House, and the Speaker will look at the list with the nominees, and the Speaker will go ahead and vet. This Honorable House is going to give them credible CECs to serve in the county government of Meru. Na kuona kaunti ya Meru ni gukoretwo gukiyumiria ngucanio gatagatĩ ka gavana na ma-MCA na makiria ni undu wa kiria kirerikana ni kwaga kuiguana ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa wadi. Riu gavana Mwangaza ni atumite marũa ma kunyita ũgeni MCA, abunge othe a kaunti o hamwe na seneta wao, mũcemanio ũrĩa ũgatabanio tarĩki 3 mweri ũyũ itemi-inĩ rĩa gũtuithania ngucanio ici. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.